Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu he video ĩno ĩragĩ trend ya Samido na Baby Top mũthoni wa Kĩrumba. Ũũ nĩ thutha wa mũhuhu ũrakĩenderea atĩ nĩ magĩtiganĩte na Karen Nyamu. No rĩu video ĩno nĩ ĩkĩmakĩtie aingĩ tondũ kuona chemistry ya Baby Top na Samido nĩ ĩragĩthiĩ wega. He mawoni me haha ingĩenda gũgũthomera oĩkaine ta Wakadot arauga atĩrĩrĩ, "Love after marriage inakuanga moto, but kuna kitu inaitwa nothing but prayer." Tũkĩũĩ thimũ ĩno ya nothing but prayer ĩkoragwo ya mũtumia wake Edday Nderitu ĩrĩa akĩhũthagĩra mũno, na tũkĩonaga nĩ ĩrutaga wĩra tondũ thutha wake gũkĩhoya mũno nĩ magĩtiganire na Karen Nyamu. No rĩu maũndũ maragĩthiĩ kaũndũ funny tondũ nĩ wakĩona ningĩ mena Baby Top, Baby Top ũrĩa ningĩ magĩkoragwo na Karaikũ Master wa Ithaka wa Jane. Ningĩenda gũthomera mawoni ma mafans arĩa magĩkomentĩte kĩrĩa kiumaga ngoro. Tũrona Naomi Martin arauga atĩrĩrĩ, "I want this kind of audacity." Audacity kwanza nĩ kwĩrutĩra kana nĩ gwĩka atĩa? Hena ũngĩ aretwo Maggie Mosh arauga atĩrĩrĩ, "How can I like this million time?" Tondũ wakĩona video kau nĩ karakĩbamba mũno harĩa nginya Baby Top arakĩenda gũkiss Samido harĩa. Hena Okeke arauga atĩrĩrĩ, "Huyu jamaa anasikianga mzuri yake, I wish ingekuwa mimi." Ngwĩraga mbici ya arũme ingĩ ĩkoragwo hihi nĩ gũkorwo na akaingĩ kana nĩ atĩa, tondũ wakĩona tondũ nĩ arerirĩria Samido ũrĩa agĩkaga, no mostly ĩkoragwo ĩ content tondũ nona nĩ makoragwo brand ambassador aingĩ ta wa Kabagara kana mũno nĩ Kabagara tondũ Baby Top nake akoragwo wa Kabagara. Hena ũngĩ haha wauga atĩrĩrĩ, "Huyu ni nani wako naye? He looks familiar." Ũcio nĩ Baby Top. Mũkami wa Ndete akauga atĩrĩrĩ, "Me and 100 others watching more than twice to confirm whether this is Sami." Ĩni amu nĩye. No macio kwa ihinda rĩrĩ, o ihinda rĩngĩ nĩ twakiumagara.